Kĩgoco FM, mũciĩ wa thayũ, 104.8 Kĩgoco FM. Kwĩ ihinda rĩa itherũ na rĩa kahĩndĩ merũka. Yes. Ĩĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩu rĩa mũico. Nĩguo nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Ndigwĩciria video ĩyo ĩ sawa, nĩranjoya mũtwe wothe. Biũ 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 biũ. Na ona ta rĩu andũ atakĩ maragĩkuona. Ĩĩ, Atakĩ. Ĩĩ, Nĩ ndona. ndona atakĩ. Ndĩrona Priscilla wĩ USA, Wanjirũ wĩ Austria, na barothi program ĩno nĩ ĩpikĩte mũno tũkagoca Jesu. Amen. Na ngoro nyingĩ igacenjia. Hakwa ndĩ mũhonoku. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na karumbeta gatirĩ karahuhwo. Nĩkĩo twĩkuo. Na ndigatiga kuga ũguo. Maandĩ kũrĩ andũ meciririe nĩ kahuhu. Maga testimony. Kũiguaga nĩ kangagĩrĩria Ngai. No no nĩ kĩhakuhĩ kũhuhwo mbarothi. Yes. Ĩĩ biũ biũ. Yes. Na tabarĩra ĩno aim itũ nĩ andũ mamenye kwĩ matu-inĩ kũrathio. Ĩĩ. Andũ matige kũ relax. Andũ othe nginya ahunjia arĩa mathikagĩrĩria tondũ nĩ thikagĩrĩria nĩ mabishop Yes. nĩ mathikagĩrĩria program ĩno ya Wednesday na baruthi no njuge kaũndũ kamwe. Injiri ĩrĩa twagĩrĩire kũhunjia nĩ injiri ya ũthamaki wa Ngai. Maya mangĩ rĩ nĩ kwĩrĩrwo. Nĩguo. Twĩrĩtwo seek first the kingdom and his righteousness. Yes. Na maya mangĩ, the rest shall be added. No rĩu tũkoraga twathi kũhunjia the rest. Yes. Pokea Prado. Oh, yeah. Pokea mansion. No. Rĩu nĩ Bungalow. nĩ tũhĩtũkĩte hau rĩu. Rĩu tũrenda tũraharĩria kanitha. Mũhunjia othe ũrathikĩrĩria. Yes. Rĩu ihinda twĩ narĩo nĩ rĩa kũharĩrĩria kanitha wa Kristo tondũ Jesu rĩu nĩ gũkaroka kũgĩra kanitha wake. Na nĩkĩo kwĩna maũndũ marĩa mekuo thĩ ĩno. Nĩtiguo maingĩ mũno na makanitha. Nĩ kũritũ, nĩ kũritũ. Ndonire nginya gwĩ kanitha ĩrera andũ matigathiĩ na nguo cia thĩiniĩ. Atĩ nĩgetha Jesu aingĩre thĩiniĩ. Rĩu nĩndarigũra nguga. Ũngĩciria ũhoro wa maũndũ mamwe rĩ, ndĩronire kaũndũ kau na ũndũ ũcio ũramakia tondũ rĩu rĩu hau nĩho tũrĩ. Yes. Ĩĩ. Na hega story kamwe tũtaingĩrĩte ndereti-inĩ. Yes. Na andũ maingĩre Facebook nĩ mashare. Oh yes, kũrĩa Facebook wa Barothi wa Thayũ page, share video ĩyo kũrĩa guothe ũngĩhota. Followers of kũigua kĩroho matongoretwo nĩ Thiolina. Auga atĩ ndũrĩgĩte kũmũgeithia. Nĩageithĩke. Nĩageithĩka. Na kũigua kĩroho me sawa. Acio nĩ njũĩ macĩĩte thaa ici nĩ makũgũrĩte bundles. Yes. Rĩu kũigua kĩroho megũthiĩ Facebook ma forward kũrĩ arata ao biũ. Yes. Na don na Daniel Gĩtahi nĩ touch. Francis nĩ kĩrĩ ũguo. Francis nĩ ndĩramenya sawa. E sawa i. Ke ngone pamage. No ndamenya ndariganagĩrwo. Ĩ ndagakorwo etoro. Ĩ ndikuona nginya rĩa Daniels. Ah, yes, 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 yes. Ndamenya mũno nĩ gũthiĩ. Na ndamũgeithia mũno. Mũtumia wakwa nyendete. Yes. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩguo, nĩguo. Qualification ya mũtungatĩri nĩ mũtumia. Barothi. Ĩyo nĩyo qualification one. Yes. Na Paulo augire atĩrĩrĩ, ndũngĩkorwo Ngai Jesu ndangĩgwĩtĩkĩria wĩra wake ũrore angĩkorwo nĩ ũremetwo nĩ gwaku nyũmba. Yes. Okay. Koguo qualification ya mbere barothi kũnũmĩrĩra niĩ nĩ mũtumia. Wow. Ndi mũhoro wa marriage. Rĩu rĩ Hey. kanitha he mũndũ ũmwe ekire atĩ gũkũ Nairobi. Pastor mũrata wakwa, that is 10 years, 15 years ago. Agĩtwo kanitha ĩmwe. Akĩrwo atĩrĩrĩ, ahunjagia lunch wa wiki ng'ima. Yes. Mũhunjia kũu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩka ũũ ĩ, mũtumia ũmwe tau ũgoka wabici ũkanjĩra pastor nĩ ndĩronire 100,000 handũ. Yes. Ndĩrenda mbeca icio cihoere njige biacara. Kĩngũra okorwo ũrĩa ũkoragwo kuo. Na mbeca icio rĩ akĩmũhoera. No pastor ũcio okire rancha warĩ. Akĩmwĩra pastor, wona wathi kũhunjia rancha warĩ, mũtumia wĩkĩrĩte ona nona rĩ, ũmwĩre roho mũtheru nĩ arakwarĩria. Na arauga mbeca ici ena 100,000, rĩu nĩ ekuga yes. Ĩĩ. Ngai auga nĩgetha cituĩke multiplied. Acihande ciothe kanitha. I thank God tondũ mũtungatĩri ũcio nĩ mũrata wakwa, anjĩrire andekirie kũhunjia rancha wa hau hau na ndahunjirie. Ĩĩ. Kĩmenyo ũcio nĩ ũkora na ntagĩkĩhunjia. Ndingĩhunjia. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekuo barothi rĩ, ĩ to nginya andũ mahingũke maitho. Biũ. Ndĩrathondeka nĩ ndĩrathondeka ngwĩciria ndoka rĩ, tondũ nĩ tũrĩkĩtie Antichrist rĩ. Yes. Ĩyo nĩ ndaihu, no ndaugire tũtina bata mũno gũtinda tũkĩmenya Antichrist no Yes. ta Gũkorwo twĩharĩirie gũcoka kwa Mwathani Jesu. Tũikara twĩ tayarĩ. Yes, tondũ ti wega mũno kwaragia maũndũ negatives mũno. Twagĩrĩire twarie maũndũ marĩa marateithia mũndũ aikare aiguĩte. Kuo ti topic, nĩ topic ndaihu, no tũcambue Bible yothe. But barothi, nĩ ndĩrathondeka ya deception. Mũndũ angĩmenya atĩa nĩ arahĩngĩcwo kĩroho-inĩ? Tondũ barothi, ndingĩkũhe anointing oil. Nĩ topic ĩtegũkenia andũ aingĩ na ĩgũkenia andũ aingĩ. Ona nĩ njũĩ ndĩgũkenia nginya ndungata imwe twanahunjia nacio kana tũhunjagia gũkũ thĩ ĩno, ta kũnyua maguta, nĩguo kuoya karaĩ na cumbĩ wĩthambe nako. Ndeto ta icio, nona kuoya kĩhato, gũhate majini hau nja, gũtubĩra karũĩ-inĩ ka healing ka Bethsaida, he tũmaũndũ ndĩrenda gũkanjarie haha, njerethere kanitha wa Kristo ũrĩa deception yũka. Deception nĩ kũhengĩcwo, nĩ gũtũma mũndũ etĩkie maheni no mahananĩte na kĩ nama. Tuone Bible wega, tũrore kiugo ũrĩa kiugĩte, no, na kĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, nĩgetha ndeithie ciana cia Ngai. Ĩĩ, na nĩ njũĩ hau rĩ, nĩ ngaikĩrio mahiga merĩ matatũ. Ĩĩ. Hatirĩ thĩna, tondũ angĩkorwo ũgaikĩrio mahiga ũkĩaria ũhoro ũyũ mwega rĩ, mahiga macio matingĩkinya, no mburokagwo. Matina thĩna, provided kanitha wa Kristo ũmenye ma na mema kũrĩa ũkombo-inĩ. Ĩni barothi, so I'm ready for that, yes. Ndetũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ nderetire nyuma nayo, ona gũtuĩka ndinakĩona anja yayo finally, no I don't think there should be a debate about it, tondũ whether mũciari nĩ agũtirikire wĩ mũnini na ũmenye nĩwe mũciari waku, ndĩrona mũciari tarĩ o mũciari. Mũciari nĩ mũciari, ona mũrogi, ona mũndũ mũgo, mũciari nĩ mũciari, nĩ akũrehire thĩ. Na mũciari ndũngĩmũkĩrĩra barothi, na tondũ nĩ ndĩmĩthikĩrĩirie, no ndakiuga barothi nĩ menyire ũndũ gũtinda ũkĩnjũria, nĩ menyire nĩ very simple. Na mũciari nĩ mũciari barothi, na mũciari njuga atĩrĩrĩ, nĩ nyendete kuona kũigua kĩroho kĩroko. Mũrogi rĩ, angĩkorwo nĩ araroga rĩ, barothi rĩ, wagĩrĩirwo mũhoere akue. Okay, andũ maugaga Bible ugĩte mũrogi ndakareke atũrwe atũre, no takĩrwo kũmũraga. Ĩyo yarĩ Old Testament, yahũrwo. New Testament rĩ, nĩ ũmwĩkĩre shopping, ũmũhe. Yes, akĩrĩ na ciana primary school na secondary, ona akĩrĩ na mwana university. Akĩrĩ we ũtwarire magũrũ maku kũrĩa kwa mũganga. Rĩu ĩ, angĩkorwo nĩ akoroga rĩ, hoya Ngai ũrogi ũthire, atuĩke ndungata ya Ngai. Ona Simeoni rĩ, ũrerire kũgũra hinya wa roho, hinya ũrĩa roho mũtheru rĩ, kũrĩ Petero na Johana rĩ, ndĩ ndahonokire. Yes. Kwanja angĩcokerera Ngai, ĩkorwo wĩkĩte achievement ĩmwe nene Nĩ mũno. Mahonokaga mũno. Ona he mũini wa Tanzania, ndĩ gwethera rwĩmbo rwake rwega mũno, augaga ũhoro wa aina rwĩmbo rwega mũno. Nĩ mũini ũvumĩte mũno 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 mũno, arĩ mũganga akĩhonoka, na akauga ũganga gũtirĩ ũndũ ũteithagia. Ta njĩra, mũndũ ta ũcio ka nĩ ndaturirie maru fast thikũ 40, akue nena ciana, ciana ituĩke cokora, ni ndigathiĩ gũcokia ciũria matu-inĩ, na maandĩko mauga usiue, usiue, do not kill. Why are you killing? Yes, koguo ũhoro wa aciari rĩ, mũciari atigano nake ona ahana atĩa. Ona mũciari angĩkorwo nĩ mũici wa mĩcinga na nĩ ũkarĩha school fees, nĩ ũkuga ndũgũthoma? Aca. Kakutukua baba nĩ mũici. Kaĩ tũtarĩ na pastor warĩ haha wa testimony mande na ũkĩnjĩra ndĩmũcokia rĩngĩ, ũrĩa warĩ mũkora, mũici, na agĩtuĩka ũmũthĩ nĩ pastor? Ndandora Kĩrĩnyaga. Yes, kana gake gatingĩathomire akorwo na twana. Nĩguo maikaraga maica mega. So nĩ he consequences mũndũ ageragĩra, but barothi, ndwagĩrĩire hoere mũndũ ũru, wagĩrĩire ũhoere ngoro ĩgarũrũke, tondũ mũndũ ũcio nĩ kũhũthĩka arahũthĩka nĩ caitani. Ũguo mũciari angĩkorwo ndahũthĩkire gũkũrera wĩ mũnini, no nĩ wathiĩ wamenya nĩwe mũciari, nĩ ũkũreka agiĩke wĩna mbia? Ona wagĩrĩirwo mwakĩre wega biũ agĩkũrehire thĩ ĩno. Atĩrĩrĩ barothi, he tofauti ya kwambũtwo na kwambandanwo. Kwambandanwo nĩ kũrekio. Ĩtiguo nĩ gũtiganĩrio. Kwambũtwo nĩ kũrutwo. Aregire kũrutwo enda nĩki? Yes. Yes, koguo angĩkorwo mamu wao nĩ amũkuire mĩeri 9 rĩ, kana baba wao ona nĩ agĩũkire, whatever rĩ, no nginya mũthenya ũcio day one waingĩrire thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, ũgĩikara mĩeri 9 ũkiuma, ĩyo nĩ opportunity ya gũteithia mũciari ũcio. Ndagũikĩirie ngui, angĩakuire ũikĩrie ngui, ndakũikĩirie. Yes. Haya, nä tå ingä rä topiki-inä itå hwainä getha tå gerie gå mathaa tondå nä ndigagwo itanyotokete, ndiũĩ nä kä. Ndonire andũ makĩrehe thĩna mũno, no wega. Rĩu barũthi rĩ, ũmũthĩ nĩ ngwendaga njarie ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani, ti gũcoka kwa Mwathani, ũhoro wa iruga rĩa Gatũrũme. Nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani, na kĩrĩa gĩatũma njarie ujumbe ũyũ rĩ, tondũ harĩa tũrĩ thaa ici, na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo maita maingĩ, tondũ nĩ njarĩtie ũhoro wa Antichrist na ngaria ũhoro wa end time na ngaria kanitha, ngamera harĩa tũrorete na mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku. Na he mũndũ ũnjĩrie nĩ arenda kwamba kũhonoka, eterere tu karumbeta gatikũhuhwo haha, ndĩmũhoera itarĩkĩtie. Anji wathi mĩtambo-inĩ, pastor, make sure no atũhoirie ihoya rĩa tomba tũhonoke. Now barũthi, maũndũ marĩa mekuo thĩ ĩno rĩ, rĩu he iruga rĩkorwo rĩharĩrĩirio rĩa kanitha, na mũndũ wothe ũtarĩ wathiĩ bash, kĩhũthĩre kiugo bash, nĩ atige kũmaka, nĩ aikare e mũthingu, tondũ twĩ hakuhĩ gũthiĩ baci-inĩ itũ. Na baci ĩno tũgũthiĩ rĩ, nĩ thaka mũno, nĩ harĩrĩirio nĩ Ngai, ti Jesu, nĩ Ngai ũthondekeire arĩa othe megũtoria mbara ĩno. We Ngai ndagakorwo kuo. For information, Ngai ndagakorwo iruga-inĩ rĩu. No nä kå harä rä ria. We nĩwe ũharĩrĩirie, no nĩ Jesu ũgakorwo ho na araika na saints acio nĩo tũgakorwo hamwe nao. Ndauga tũgakorwo tondũ nĩ ngakorwo ho, no Ngai rĩ, baba ndakeyumĩria. Baba akeyumĩria tau rapture, ndanauga maita kadhaa haha, rapture ĩngĩhanĩka ũmũthĩ, barũthi rĩ, between rapture na Ngai kwĩyumĩria, ũngĩtara kĩbaibu ĩgakorwo ĩ mĩaka 1007, 1007 years. Na barũthi, iruga rĩa Gatũrũme, so kĩndũ kĩa mbere tũkamba kuona, tũkona Jesu rĩera-inĩ, tũmũtũnge, acoke nĩ agatuoya, nĩ agatũtwara iruga-inĩ rĩu rĩake rĩa Gatũrũme rĩharĩrĩirio nĩ baba. Na iruga rĩu, barũthi, nĩ rĩgakorwo rĩ rĩega mũno. Na hĩndĩ ndaugire atĩrĩrĩ, atĩ he mũndũ ũrĩgĩte gũthiĩ matu-inĩ. Ndĩraria tũtũ tũtũ njokere, tondũ ũrĩ mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ũrathikĩrĩria na ũtarũgamĩte wega nĩ lukewarm Christian, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩharĩrĩria aikare mũthingu, tondũ ahenania matigatonya. Barũthi, mũndũ wothe ũhenanagia ndagũthiĩ na Jesu, ona kwĩna ng'aragu Turukana. Mũndũ wothe ũraria maheni, ng'aragu ĩrĩa ĩturukana nĩ gaigai gũkĩra we, tondũ ena ng'aragu ya ũthingu. Mũndũ ũcio nĩ areka ndarĩ na tigiti, tondũ augire tofauti. Ndĩracokera kaũndũ ndarĩtie tene, ũhoro wa tigiti, passport na visa, nĩ ũririkanaga? Ĩĩ, ngũrika tũkĩwaria haha. Ndendaga gũthiĩ UK mũthenya ũmwe. My wife arĩ UK by then, ngĩenda kũmũjoin, ngĩ-apply, ngĩthiĩ ngĩ-apply visa, no ndiarĩ na document igĩrĩ. So ngĩthiĩ Nyayo House, ngĩoya passport o kawaida na ngĩ-apply visa kwa embassy ya UK, ya British High Commission, no ngĩimwo tondũ ndarĩ na document igĩrĩ itarĩ nacio very important. Ndaimwo rĩ, ndahũrĩirwo ka stamp kanini harĩ passport ĩyo, kwĩrwo atĩrĩrĩ, "You are denied a visa." Ngĩcoka ngĩandĩkĩrwo hau maũndũ marĩa matũma nyimwo visa. Ngĩcoka ngĩrwo no appeal. Nĩ mera mũndũ no ũ appeal, no wethe lawyer wa appeal. Ah, ngĩrikĩria ngĩciria matu-inĩ gwakorwo na appeal kweli? Gũtigakorwo na appeal. Gwĩta gũcokia cira Cokia riko. Cira riko. Matu-inĩ gũtigakorwo na cira, gũcokia cira. By the way, kwanja that's tricky. Andũ arĩa mamenyerete gũcokia cira riko, kũu gũtigakorwo. Gũtirĩ, na gũtigakorwo gwĩtetera matu-inĩ, gũtigakorwo gwĩtetera. Ndiaria ũhoro wa judgment day, nĩ ndĩaria hĩndĩ ĩngĩ, tondũ tũkarũgama handũ record yaku ĩrerutwo kompiuta iria igakorwo judgment day. Uu, ikarutaga nginya kĩũndũ wekire, nginya ũkeyũragia no gĩaku. He. Ikarutagwo ũguo kũria aca haha nĩ mũrahenanio. Gũkĩrĩ andũ magakorwo raini-inĩ makauga mũ avocado amunywo, tondũ avocado ĩgoka ĩrũgarũgĩte kũrutĩre ũira yuge mĩtu ĩrĩa wekĩire wekĩire rungu rwitũ mũrĩngĩti. Bible kiugaga kĩndũ kĩndige kwaria ũhoro wa judgment. No barothi ndaimwo visa rĩ, ngĩhũrĩrwo ga stamp kau. Now ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he tofauti ya salvation na holiness. Visa nĩ mũhũri ũrĩa ũhũragĩrwo nĩ bũrũri ũcio kuga nĩ wetĩkĩrwo gũthiĩ bũrũri ũcio. No passport rĩ, nĩ ũhonokio. Mũndũ ahonoka rĩ, nĩ arĩ kĩndũ kĩngĩ agĩrĩire gũkorwo agĩka, kwĩrutanĩria ndakage muoyo-inĩ. Na barothi, na hau nĩho andũ aingĩ makwamĩire. Kwĩrutanĩria. Kwĩrutanĩria, na nĩkĩo Joel 3:14, ndacokera kaũndũ ndaugire haha, yugĩte multitude, multitude, kĩrĩndĩ, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa bonde, gĩtuamba kana valley of decision. Acio nĩ andũ ahonoki, no matirĩ mamenya atĩrĩrĩ, ndĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wake, ndahonokire nĩ ũndũ wake. Barothi, andũ aingĩ nĩ marigĩtwo biũ, na nĩkĩonaga kamũhũri kau nĩ ga bata mũno, barothi, kamũhũri. Gatekĩrĩtwo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Kau nĩ gakuga atĩrĩrĩ, ndihenanagia, ndirĩ ũiru, ndirĩ na tũmaũndũ njĩkaga tũ questionable mbere ya Ngai, atĩ niĩ ndingĩcokia apiru riko. Ndarĩ wa praise team, cira riko kuga ndarĩ mũinithia, nĩ ndatongoragia ibada, Pastor Gĩtahi nĩ anjũĩ, kana nĩ ndahunjagia Kĩgoco FM. Kwa Ngai witũ gũtigakorwo appeal. Rĩu iruga rĩrĩ rĩa gatũrũme rĩ, Jesu nĩ agoka, nĩ nĩ atũgũrire. Rĩrĩa Jesu okire gũkũ thĩ rĩ, okire number one as savior, John 3:16. Number two, agoka arĩ groom. Acio nĩ arĩa marandĩka. Groom nĩ kuga atĩrĩrĩ, e mũhikania aroka kũhikia ũ, aroka kũhikia mũhiki. Mũhiki nũ? Kanitha. Nĩ kanitha. Kanitha nĩ ũrĩkũ? Nĩ arĩa nguo ciao itarĩ na gĩko. Iria twaririe ũhoro wacio. Iria twaririe ũhoro wacio, iria ũngĩkorwo nginya wĩna ga spot, ũguo nguo ĩtarĩ na gĩko. Number three, Jesu nĩ agacoka thutha wa gũthiĩ iruga rĩa gatũrũme rĩ, nĩ agacoka gũkũ thĩ, agoka arĩ mũthamaki, King of Kings, nĩguo agoka gũthamaka mĩaka 1000 ĩno. 1000. Twaugire ũhoro wa mĩaka 1000 rĩrĩa tũgoka gũikara gũkũ thĩ tũkenerere ũndũ kĩndũ gĩothe tũtakenereire after na nĩguo agoka arũgame Mount Olives na arũgame thĩ ĩgĩe na shake up. After second coming, nĩguo tũkaingĩra, agakorwo arĩ King of Kings, eh? Oka ĩyo nĩ third appearance. Fourth appearance, Jesu agakorwo arĩ judge, nĩho agaikarĩra gĩtĩ kĩa judgment. Nanyita baruthi, thaa ici aikarĩire mercy seat, aikarĩire white throne, nĩ agaikarĩra red throne. Red throne nĩ kuga atĩrĩrĩ, agoka gũtuanĩra cira rĩu. Na baruthi, andũ aingĩ nĩ makamaka. Ĩyo nĩ fourth appearance. Rĩu fifth appearance ya Jesu rĩ, agakorwo ena rĩtwa rĩerũ, nĩguo Bible yugĩte, tondũ Ngai agatua kila kĩndũ kĩerũ, everything will be renewed. Na nyita ũhoro ũcio, kila kĩndũ gĩgakorwo gĩ kĩerũ. No rĩu mũno mũno ndĩrenda kwaria ũhoro wa iruga rĩa gatũrũme. Jesu akĩgĩra niĩ nawe, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, neno nĩyo rapture, na nĩho ndĩraugĩra antichrist tũtwarĩrĩirio harĩ rapture. Na baruthi, andũ aingĩ nĩ megũconoka. Hey, tũthambe tũikĩria. Tambe tũikĩrie. Ĩĩ, nĩ 1:30, twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria oro rĩu. Twĩ live kũrĩa Facebook, kũrĩa kwa Barothi wa Thayo page na page ingĩ nyingĩ mũno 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 makĩria iria twĩ live. Ũngĩoya kamweke kau ũshare video ĩno, aya ona kwĩgwatĩra share. Na thengiũ mũno Sister Joan kuma kũrĩa Sweden, ũtũrũmagĩrĩra mũno na njĩra ngũgeithia mũno. Nĩ nda John nĩ mũshirika wa CFF Donum, nĩ arokĩte hori Dithemba na aroka kanitha gwitũ. Ĩni. Oh, Ndageithĩka. kũrĩa Sweden aratũrũmĩrĩra mũno. Alright, thank you. Nĩ 1:31 mĩtambo-inĩ yaku ya kĩgoco. Njĩtagwo Barothi wa Thaĩ, twĩna Pastor Daniel Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm, ũkĩaria ũhoro wa mũthenya ũcio kana ũhiki ũcio wa gatũrũme. Masupply material matu-inĩ. Rĩu rĩ, mwathani nĩ mwega. Njĩtagwo mũtungatĩri Gĩtahi, na nĩ wega ngiugo tondũ kũrĩmaga we nĩwe pastor ũrĩa. Yes, na rĩu rĩ, barothi, maybe kakuma na ũndũ kwendaga kũũria. Ĩĩ, tũthiĩ na mbere. Rĩu baruthi, ngĩaria ũhoro wa iruga rĩa gatũrũme rĩ, ndĩraria nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria. Na kwa Ngai gũtigakorwo mũndũ mũnene ka mũnini, nĩ mũndũ wothe ũtuĩte itua. Nĩ ngũthoma Kugurĩrio 19 na o mũndũ harĩa arĩ, Revelation 19, angĩkorwo no ũhote kwandĩka andĩka, kana tũthome hamwe, kana tuũthikĩrĩrie. Kugurĩrio 19 verse 5 ĩruga atĩrĩrĩ, ningĩ mũgambo ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ, Ngai witũ nĩ akumio nĩ inyuĩ inyuothe ndungata ciake, o inyuĩ andũ othe anene na anyinyi arĩa mamũhete gĩtĩo. Maigua, anene na anini arĩa mahete Mwathani gĩtĩo. Kũhe Mwathani gĩtĩo nĩ gũikara mũndũ e mũthingu. Nĩyo ndakwĩra nĩ rĩrĩ, nĩ kamũhũri kau. Mũndũ ũcio nĩ akuorifaĩte kũingĩra matu-inĩ, nĩ ahete Mwathani gĩtĩo atĩ mũndũ ũcio ndangĩhia. Verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo ta wa andũ gĩkundi kĩnene ũrĩa wagambaga ta wa ndururumo nene mũno kana ta wa marurumĩ manene mũno, ũkiuga atĩrĩ, haleluya, Mwathani Ngai witũ ũrĩa mwene hinya wothe nĩ mũthamaki. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtarĩ thĩinĩ wa valley of decision. Kĩrĩndĩ kĩrĩa ndauga Joel 3:14, kĩrĩa gĩtakoragwo kĩrĩ valley of decision, tondũ baruthi ahonokia aingĩ, tondũ niĩ ngongereria kanitha mũno makorwo bonde-inĩ ĩyo, mũkuru-inĩ ũcio wa gũtua matua. Tau thaa icio no ũrie mũndũ, nĩ Jesu angĩũka thaa ici no ũthiĩ matu-inĩ? Niĩ ndĩ na ma andũ aingĩ mangiuga, I think so. Angĩ nĩguo mangiuga. Angĩona mangĩ ndingĩenda oke mwaka ũyũ. Ingĩenda ikaikare hani. Ĩ nĩ tondũ rĩu Nĩkĩo he mũini wa rwĩmbo inĩte, Jesu angĩũka to mũthĩ rĩmwe agĩũka. Ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ kũrika hĩndĩ ndamorĩtie, we angĩũka ũngĩka atĩa? Rĩu nĩwona angĩthiĩ kwĩhitha mbabu na nĩ okire. Rĩu rĩ, Jesu rĩ, andũ aya multitude rĩ, kĩrĩndĩ kĩnene, multitude nĩ kĩrĩndĩ, baruthi, kĩrĩndĩ kĩnene thĩinĩ wa makanitha gĩtiĩharĩirie iruga-inĩ rĩa gatũrũme. Acio nĩ andũ arĩa matetheretie. Reke thiĩ na mbere ũigue mũhari wa 7. Nĩ tũkenei na tũcanjamũke, nĩ tũgocei ũnene wake, amu ũhiki wa gatũrũme nĩ mũkinyu. That is the word. Ĩno ĩ baruthi, ũhiki wa gatũrũme nĩguo tũkorwo twetereire. Oi mai, ndĩraiguĩra nginya mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria tha kana nĩ akoragwo eharĩirie gweterera na arabu ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ mũkinyu na mũhiki wake nĩ eharĩirie. Haha hena andũ erĩ, he mũhiki na kĩ na ũhiki wa gatũrũme, na mũhiki nĩ eharĩirie. Koguo rĩ, njuga atĩrĩrĩ, Jesus is not coming for a church, he is coming for a prepared church. Aragĩra kanitha mũharĩrĩku, ndaragĩra kanitha na nĩ kiugo gĩkĩ. He mũndũ ũragia, pastor, ciugo icio ũrutaga kũ? Kanitha wĩharĩirie nĩ haha verse 7, na mũhiki wake nĩ eharĩirie, full stop. Ndĩrenda kũũria, tondũ ũmũthĩ ndĩra address mũtongoria wa kanitha, mũhunjia, mũndũ mwana wa Sunday school, mũyuthi ũrĩa ũthiaga kanitha, kana nĩ wĩharĩirie? We wĩ mũhiki wa Kristo? Haya, wĩ valley-inĩ ya decision kana wĩ aya makaina rwĩmbo rũrũ rwa kũgoca gatũrũme? Baruthi, okay, horo ndaigua nĩ ũgakorwo na mathwiti na makeki, that young man. Ĩno matu-inĩ, iruga rĩrĩa tũgakorwo narĩo ci ithako. Mũndũ ũmwe erĩgĩte gũthiĩ matu-inĩ akona metha, erĩgĩte gũthiĩ agakora nĩ metha address. Ona arĩa mokaga haha mani nĩ njiguaga makiuga. Niĩ ndikĩrĩ ndathiĩ tondũ ngĩthomaga Bible, no nĩ nyendete gũthoma. Njĩrĩ ndũngĩenda gũthiĩ tondũ nĩ wama ndũngĩcoka. Ah, baruthi, namenya wathiĩ matu-inĩ wonagio ta ũrĩ Washington DC, na thĩinĩ ũkonio tarĩ korogoco, ũkonio ta wĩ cokora. Rĩu no ũthiĩ mapipa-inĩ, niĩ ndingĩcoka. Reke gĩkĩ hunjagia kiugo rĩ, niĩ ndĩgĩtĩkie tiguo njikare ndĩharĩirie na theretie nguo yakwa. Ũndũ wa kũmakania atĩ ũcio wathire matu-inĩ, oima baruthi, nĩ njiguaga kũrĩra rĩmwe tondũ metha icio nĩ address nĩ nyingĩ mũno iruga-inĩ rĩu tũrathiĩ thutha wa rapture, kũrĩa kanitha ũgatwarwo, atĩ metha icio nĩ harĩrie na o mũndũ nĩ arĩ gĩbakũri. Ta rĩu niĩ ndĩ na mbakũri yakwa ĩ hau ĩna irio na gĩtĩ gĩakwa kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa, ti rĩtwa gĩtahi. Mũndũ arĩkagwo rĩtwa rĩake rĩrĩ rĩa gũkũ thĩ, atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩũĩkaine matu-inĩ. Ngai angĩũka nĩ ekũnjĩta rĩtwa rĩu thaa ici, no matu-inĩ nĩ o mũndũ nĩ arĩ rĩtwa rĩake rĩerũ. Wakinya matu-inĩ ũheagwo rĩtwa rĩerũ. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrahonokete ũguo rĩ, na gĩtĩ nĩ kĩandĩke rĩtwa rĩaku. Nĩho ndĩroka rĩu rĩ, metha icio rĩ, hakorwo na irio cia mũndũ na thahabu, iruga rĩu rĩa gatũrũme, tondũ ĩyo nĩ sapa. Tau tweka ũhiki, tau niĩ ndekire ũhiki mũtheru. Twarĩkia gwĩka ũhiki na mũtumia wakwa rĩ, na twaheo iheo rĩ, na koguo neema rĩ, andũ mathire kũ mũciĩ, o mũndũ akĩinũka kwao. Ĩ niĩ na mũhiki wakwa honeymoon, ĩ hatirĩ handũ twarĩhĩte, thikũ 4 tũgĩthiĩ honeymoon. Angĩ magĩthiaga wiki ng'ima, angĩ magĩthiaga maĩ-inĩ ma cumbĩ. Sawa, mwathiĩ gũikara hau na mũhiki waku thikũ 4, mũcoke mũke mwake kwanyu. Rĩu rĩrĩa ũhiki ũgakinya wa gatũrũme rĩ, thutha wa kũrenga keki na kĩ rĩ, ũhiki wa gatũrũme rĩ, Jesu agĩra kanitha rapture rĩ, akoya mũhiki wake amũtware kũndũ gwĩtagwo paradise, amũtware iruga-inĩ rĩa gatũrũme. Na iruga rĩu, barũthi witũ, andũ aingĩ nĩ mekũrĩmiss. Woi, mũndũ atũrĩte athĩnĩkĩte. Na kiugo kũ miss ti kũrĩrirĩria, kũhĩtia. Kũhĩtia, ndagathiĩ. Ona angĩ matũrĩte kwa Ngai. Na niĩ ngorwo ndũmĩtwo njarĩrie kanitha nĩgetha mũndũ tu erirĩrie tu maandĩko muga na mũhiki wake nĩ eharĩirie. Koguo ti aingĩ kwĩna mũhiki. Mũhiki nĩ mũndũ wĩiguĩte, kũrĩ ũngĩ ũteharĩirie, nĩ agatigwo. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra mamuona agĩũka rĩera-inĩ. Rĩu rĩ, barũthi, gĩtĩ gĩkĩ itĩ atĩ metha icio cikorwo cibangĩtwo na iruga rĩu rĩ hakuhĩ, nĩ irio iraigwo, atĩ nĩ metha nĩ wakĩona tũciko twa ngũrũndi tũkĩigĩrĩrwo hau, tũhũma, tũhiũ twa ngũrũndi, thani ya ngũrũndi, irio cia matu-inĩ, nĩ mũhiki ũrenda kũgĩrwo, metha ĩyo ĩharĩirio, gĩtĩ kĩrĩa gũka gũikarĩra, tondũ araika nĩo mararuta wĩra ũcio marĩ o hau rĩ, atĩ ũkona gĩtĩ kĩmwe kĩeherio. Rĩu ũcio oririe Mwathani Jesu nĩkĩ gĩatũma gĩtĩ kĩmwe, tondũ nĩ gũceria aceririo hau, nĩkĩ gĩatũma gĩtĩ kĩmwe kĩeherio? Akĩrwo gĩtĩ kĩu kiuma kĩa mũndũ fulani kũrĩa thĩ, na nĩ ararĩ na tigiti wa gũka gũkũ, no gĩtĩ gĩake nĩ acoka thutha, nĩ ehia, koguo nĩ a disqualify. Rĩu gĩtĩ gĩake gĩikara kando, gĩkĩneo mũndũ ũngĩ. Ndekwĩrwo atĩ nĩ egũka no appeal. Hatirĩ appeal, nĩ ehia. Rĩu no acoka, acoka rĩngĩ kwa Mwathani, ahonoka rĩngĩ rĩ, ndagecirie gĩgũcoka o hau. Gĩgũcoka, no gĩtigũcoka ũrĩa kĩrarĩ. Rĩu gĩkorwo kĩrarĩ kĩgemie biũ rĩ, rĩu gĩgũthiĩ kũgemio na rangi ũngĩ na harĩa. Ndũĩ matu-inĩ ranks itihanaine, ĩĩ, itikahanana. Ndũgecirie gũtũra waganaga ũkĩhonoka, ũkĩgũaga, ũcoke ũkurify gũthiĩ mũgathiĩ mũgaikarania na Betũrũ, ũgeithagie Betũrũ hau, mũre hi Simon Peter, ta njĩra ũrĩa wageraga maĩ igũrũ. Hey. Rĩu okay, Bible rĩuga atĩrĩrĩ, nake mũhiki nĩ anengeretwo nguo theru ya gatani ĩrahenia ekĩre. Ũyũ nĩ ũhonokio, nĩ ũthingu. Nake mũhiki nĩ anengeretwo nguo theru ya gatani ĩrahenia ekĩre. Nguo ya gatani nĩ ciĩko iria njega cia andũ a Ngai. Ĩyo nĩ into bracket. Nĩ ciĩko iria njega cia andũ a Ngai icio, ĩyo nĩyo nguo ya gatani. Nĩwona ciĩko citũ he mũini uga, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkoma ume mwĩrĩ-inĩ ũyũ, maũndũ mothe waneka no marĩ kuma thutha, wakorwo marĩ mega. Ĩyo nĩ thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 13 verse 14. Maũndũ marĩa mothe waneka, barũthi, no magakuma thutha. Rĩu ciĩko mũndũ agatuĩrwo nĩ maũndũ. Kũrĩ andũ makinya makona ta atarĩma. Niĩ ndĩrathoma Bible. Me ignorance. Ah, matingĩkuma mothe. Matingĩkuma mothe. Kĩ? Ti Ngai ndangĩtĩkĩra gũgũconorithia. Oh. Ah, ũcio no akorirwo mũatheist, mũatheist. Atĩrĩrĩ, niĩ njugaga as long as nĩ wĩtĩkĩtie Bible na nĩwe kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, ĩno kwanza nĩ kugwĩrĩrio 19 ndĩrathoma, barũthi, barũthi, nguo, ciĩko cia mũndũ nĩcio igatũma. Ĩyo nĩ nguo ya gatani ĩrĩa ĩrahenia ekĩrire. Ciĩko cia mũndũ nĩcio igatũma qualify kũingĩra matu-inĩ. Mũthĩ ndaigua kũhunjia, nĩkĩo ndĩrahunjia, ndĩrarĩria mũndũ hau na ndĩna na twĩ hakuhĩ hau, barothi. Ĩni. He mũndũ anjĩĩ tũrathoma kũguũrĩrio mũno, kai nĩkĩ tũrathoma vasi ya mũico mũno, kai kũrĩkia tũrarĩkia? Ĩ, tondũ twĩ final touches rĩu, twĩ final, twĩ ndĩrathoma Revelation 19 na Revelation ĩkinyĩte 22 na 22 yugĩte mũndũ ũreka ũthingu athiĩ na mbere gũthinga maũndũ mega, eke mega, ũrĩa ũreka maũndũ moru athiĩ na mbere gwĩka maũndũ moru. Barũthi, tũraria kũgũrĩrio tondũ twĩ the last book. Yes. At the last minute. We are now in the last minute ĩrĩa Jesu Kristo aroka, na ndaria ũguo nĩgetha mũndũ wothe harĩa aranjigua, ndĩramwarĩria tu na mĩheho, amenye rĩu tũtige gweterera generation ĩngĩ. This is the final generation. Barothi, ndindaga ngiuga haha, things are not becoming better. They are worsening. Worona bũrũri witũ hana atĩa? Corruption. Ũngĩaria ũhoro wa bũrũri ũyũ, ona nĩ ũrarigwo kwambia andũ. Kwanza he ũndũ ũrandurire, ũgakora atĩrĩrĩ, kũrĩa kwĩna mbembe matirona kũmagũrĩra. Kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mbembe, gũtirĩ irio, andũ nĩ gũkua marakua. No imagine mũndũ mũraria ũhoro wa siasa, mũndũ ũngĩ nĩ gũkua arakua. Niĩ ndiendete ũhoro wa siasa. Ũrokĩra ũkaigua billions of money, o wokĩra, billions. Yes, atĩ ũyũ nĩ ũgũtũthondekera bũrũri. Gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na barothi, for your information, mbeca ciothe cia thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri mothe, ndaiguire China ĩna billion ndini cigana cia America. Ah, America ĩna thirĩ wa China billion anga cigana, nĩ trillion. America ĩna thirĩ trillion anga cigana ciene. Gũtirĩ bũrũri thĩ ĩno ũtarĩ na mbeca. Nayo China ĩraugire mbeca ciayo ndĩrarani wega bũrũri tondũ nĩ ĩkombithĩtie mabũrũri mbeca. Tũroretio harĩa ha Antichrist, harĩa thĩ ng'ima mbeca igũcoka guothe, harĩa ndaugire nĩgetha tũ control. No mũhonoki agĩrĩire amenye, mũhiki wa Kristo, when the groom, mũhikania, aroka kũgĩra kanitha, agĩrĩire amenye we are now in the final touches. Ũrona Turukana kwĩna ng'aragu, Baringo kwĩna ng'aragu. No nĩ maĩ marĩa maranyua. Maĩ ma ndoro. Na nginya gũtirĩ nĩ tũciriko. Barothi, ndanamanyua. Niĩ nyumĩte Laikipia County. Nĩ Laikipia County nĩ ĩmwe hũragwo nĩ ng'aragu. Barothi, nĩ ũrĩ ngwĩciria rĩmwe nĩ ũrĩ testimony mande ndũĩ andũ moĩ Pastor Gĩtahi, njũke ngwerethere mũtũrĩre. Niĩ ndarĩaga nginya mahuti ma gĩthaka ndigakue, na mĩgate ngathiĩ handũ ya kũngania kumbe Ngai nĩwe nĩ ngatuĩka mũhunjia. Barothi, ndatũrandĩagwo nĩ ndanie, nĩ Ngai ũranjiguĩrĩire tha. Ndarĩ wa gũkua. Yes, niĩ nyũnganĩtie mĩgate takataka-inĩ, kĩara-inĩ, ngarĩa mahuti, ũkona nĩ ũgũkua, ũgathiĩ gũtua mahuti ma mĩtĩ. Niĩ nĩ ndĩte tĩri ũguo, ngaũtanuka ta ngima, ngaũtukania nĩgetha ndigakue. Tũrĩtwo nĩ ng'aragu ma, na mami witũ, nĩ Ngai amũrathime mũno, tondũ ma biũ biũ augire tũgũkua ciana citũ hamwe, na Ngai witũ nĩ mwega. Okay, ĩyo ima by the way. No rĩu rĩ, Thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ. Thĩna ũrĩ bũrũri ũyũ, nakuo Malawi, Mozambique na Zimbabwe kĩguo andũ kĩrora. Rĩu nĩguo gũkũranagia atĩrĩrĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ iguo. Gũkũ rĩ, ta rĩu nĩ nĩ ũgwati, tondũ nĩndĩrahũpwo na Nairobi nĩ tũkwambia gũthĩna nĩ maĩ, tondũ ũguo ũrona riũa Ndakaine dam nĩ njũĩ kwambia gũcoka na thĩ. Nginya thitima, kila kĩndũ. Barothi, irio ciĩkuo. Tau ndĩrarĩ gwitũ mũciĩ Nyahururu last week. Ndĩrakora gwitũ mbembe metereire igwe ihaice mbei mendie. Makũmbĩ nĩ maihũru, na kũngĩ andũ nĩ gũkue nĩ ng'aragu. The government is there, but I don't blame the government. Nĩ ihinda nĩ rĩrĩa sign ya gũcoka kwa Mwathani Jesu Kristo. Ahonoki nĩ mahingũre maitho. We mũhonoki harĩa ũrĩ, mũhiki wa Gatũrũme, angĩkorwo ciĩko ciaku, nguo ya ũthingu ĩna tũ dot, honoka, uma the body of decision. Uma uma, tiga gũtaganĩria. Mũthĩ ndĩigua tu kwaria tu, andũ metĩkire nĩ igana itĩ ciao cieheretio mabacksidĩte. Barũthi, ndĩrarĩria nĩ arehirie hwaĩ gĩtĩ kĩreheririo, rĩu nginya arabutwo mũgĩbuku-inĩ rĩa muoyo. Ũngĩ nĩ akĩhonoka, nĩ gĩagĩkĩrwo hau. Angĩ irio ciake irarĩ hau iria agathi kũrĩa nĩ cieherio. Na ndaiguire arĩa makoragwo arĩa mabastaga mũno, kamũrĩma kao gakoragwo ge kanene gũkĩra aya angĩ. Na mũndũ arĩa mabastaga. Weima irio nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai, ũgakora mwena waku wathi matu-inĩ atĩ ũgakora karĩma ka irio iruga-inĩ rĩu rĩa gatũrũme. Ndũrona nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna gũkũ atĩ nginya andũ nĩ makoranagia nĩkĩ irio ciao ciĩ nyingĩ gũkĩra ciakwa. Rĩu ũrĩa ũngĩ rĩ, gake ge burati nĩ ta kamũcere ke harĩa thĩ, tondũ arĩaga arĩire 365 days. Gakima keho twarengagĩrwo cukuru gakũhutio igũrũ na kathani. Karengagwo ũguo. Gaceke. Gakorwo gaceke. Ĩĩ. Kahana kabati. Na rĩu rĩ, kũrĩ angĩ makarĩa ta kau, tondũ rĩu rĩ, arahonokire wiki ĩmwe arakua kana Jesu aracoka. Rĩu rĩ, tũirio twake rĩ, ndanarutithia wĩra wega, ndanarĩmĩra ũhonokio, ciĩko ciake rĩ, ndanahota gũcirĩmĩra wega. Nĩkĩo wona twĩ mĩtambo-inĩ ta ningĩ aria ũthingu, nĩ ngo ngĩgemia thũmbĩ yakwa mbarũthi, ngwĩciria he mũndũ ndĩrateithia hau, nĩ ndĩrarĩria mũndũ. Ĩĩ biũ. Nĩgetha andũ merutanĩrie, ndĩrenda kila mũndũ harĩa arĩa arathikĩrĩria amenye Jesu e hakuhĩ gũka. Bũrũthi, ndona thaa ciakwa nĩ gũthiĩ, take thome kiugo kĩu kĩngĩ, verse 9. Ningĩ ngĩcoka ngĩrwo nĩ mũraika ũũ, andĩka atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ andũ arĩa metĩirwo iruga rĩa ũhiki wa gatũrũme. Andũ acio ti arathime. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa metĩirwo invitation letter. Barothi, ti andũ othe mena invitation na gũkũrathimwo. So ti mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, maybe nĩ church member, arĩ mũrathime. Mũndũ mũrathime no niĩ, mũndũ mũrathime ti ũrĩa wĩna Prado, barothi. Mũndũ mũrathime ti ũrĩa wĩ kũina wega. Mũndũ mũrathime ti ũrĩa wĩ kũhunjia wega. Mũndũ mũrathime ti ũrĩa nĩ awĩkaine thĩ ng'ima, tondũ no ũgĩe na igweta gũkũ thĩ wage igweta matu-inĩ. Mũndũ mũrathime ingĩũrio, no ingĩcokia na verse 9, nĩ ũrĩa wĩtĩirwo hiki rĩao rĩa ũhiki, etĩirwo iruga rĩa ũhiki wao wa gatũrũme. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, koma, ciugo ici cia Ngai nĩ ciama. Ti Jesu waria, ti mũraika waria, nĩ ciugo ciao. Cia Ngai. Cia dadi, nĩ ciama. Rĩu rĩ, ndĩrarĩria mũndũ mũrathime. We wĩ hau rĩ, wĩ mũrathime, ciĩko ciaku rĩ, nĩ ironania nĩ wĩharĩirie kũingĩra iruga-inĩ rĩa gatũrũme. Oh, hallelujah. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, tũrũtigithie Pastor Gĩtahi, ũcoke ũmũrie, mũndũ angĩmenya atĩ atĩ nĩ mũkinyanĩru ũhonokio-inĩ, toguo akoragwo na ũcamba? Rĩu rĩ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ngũmũcokeria na simple words. Think God, talk God, do God. Meciria maku wecirie meciria matarĩ mathingui, spiritual mind, waragie maũndũ marĩa magĩrĩire kũringana na kiugo kĩa Ngai, na wĩke ciĩko iria ciagĩrĩire kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ciothe nĩ will of God according to the word. To Jesu augire, angĩkorwo nĩ mũnyenda rĩ, nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani, nĩ ethe maathani. Ĩĩ, ti akageciragia ũhoro wa ivo tũmeciria ta thũku, arabu agacoka akauga Ngai nĩ akanjiguĩra tha, na kwanja kiugo kiu andũ macokete kuga ti kĩega. Ĩni tondũ ndũĩ Tũtũragio nĩ tha. Maiguaga atĩ nĩ kũrĩ andũ makaiguĩrwo tha. Atĩ andũ nĩ Mũndũ angĩkiuga atĩ kũhe andũ makaiguĩrwo tha. Gũtirĩ, gũtirĩ, nĩ makaiguĩrwo tha na harĩa marega gwĩkĩrwo 666, hĩndĩ ĩyo kanitha nĩ ũthire. Thaa ici andũ nĩ meharĩrie, barothi. Thaa ici nĩ gũbanga mĩrigo, nĩ kũinũka tũnainũka. Onokorwo ndũgũkua thaa ici, Jesu nĩ gũka aroka. No ũngĩkua rĩ, ũngĩthiĩ kũ? Tondũ he indo igĩrĩ cingĩkũruta thĩ ĩno, death kana rapture. Yes, andũ meyũria ũguo, kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Ĩtiguo personal decision nĩ ya bata mũno. Itua rĩa mũndũ, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ atue itua. Kaũndũ gothe ũreka, ũkaririkana hena iruga twetereire, hena ũhiki heni. Rĩu rĩ, thaa nĩ ciathira, na ũmũthĩ ngũiguĩte tu barothi njaria ũguo ũhoro wa iruga rĩa gatũrũme. Mũndũ agĩkaka, ũgĩkoma, ũgĩkinya magego, ũkaririkana iruga. Wĩ toro, iruga. Ũgĩthiĩ na barabara, iruga. Wĩ wabici, iruga. Wĩ studio, iruga. Ũkĩaria na thimũ, iruga rĩa gatũrũme. Ũkeyũragia kana nĩ wĩtĩirwo iruga rĩa gatũrũme. Nĩ ngwenda mũndũ wothe ũrenda kũhonoka acokere thutha wakwa, na angĩkorwo wĩ hau nĩ ũramenya ũkoretwo wĩ valley of decision. Valley of decision nĩ ĩrĩa rĩrĩ ndũrũgamĩte wega, nĩ ũmenyaga nĩ ma Jesu angĩũka gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ndĩ haha gatagatĩ-inĩ. No nyende ũcokere thutha wakwa, uga, Mwathani Jesu Kristo, kuma ũmũthĩ nĩ ndatua itua. Rĩa kũhonoka na gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ngũmenyerera nguo yakwa ya kĩhiko ĩikare ĩrĩ theru, ciĩko ciakwa cikare irĩ thingu. Jesu, njiguĩra tha na ũhonokie. Nĩ ndahonoka na ndetĩkia. Amen. Kuma ũmũthĩ ndũkanehie, make sure nĩ wethe maũru othe na mehia mothe nĩgetha ũgatonya matu-inĩ. Angĩkorwo hau wĩ mũrwaru, nĩ ndakũhoera ũhone thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndatũma kiugo kĩa ũhonio kũrĩ we harĩa hothe ũrĩ mũrwaru, ũhone. Nĩ nyonete andũ aingĩ makĩhona kũhĩtũkĩra moko maya makwa kana ngĩhoya tu mĩtambo-inĩ. Jesu mahonie mũndũ wothe ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu, na mũndũ wothe ũragera maũndũ maritũ, reke aririkane nĩ ũracoka kwĩna harĩa tũrathiĩ. In Jesus Christ mighty name, amen. Na arĩa matarĩ wĩra makĩgĩa wĩra, no maririkane indo ici cia gũkũ thĩ twĩ hakuhĩ gũcitiga, tũgatonya iruga rĩa Gatũrũme. Amen. No age kũrĩa mandathi na macabaci, no ũkarĩa. Ona no age kũrĩa makeki na mathwiti. Ũkarĩa ii, ũkarĩa irio iria iharĩrĩirio matu-inĩ. Oh, hallelujah. Ngai akũrathime. Njĩtagwo mũtungatĩri Gĩtahi, CFF Donhum. Ũngĩoya ngari cia Forward Travelers kuma taũni cia gũthi Kayore ka Mũkũnji, OTC, Mũthurwa, ũkũigĩrwo B Center roundabout. B Center roundabout, wĩ hau B Center, kinyĩro kĩa maguta kĩu ũkuona gĩtagwo Shell, wĩ hau rũgama Shell petrol station mwena wa rũgongo, nĩ ũkuona kĩbaũ gĩa CFF Donhum. Ũka kũu ngorogoro Friday. Andũ arĩa marenda mahoya barũthi nĩ moke, nĩ moke ndĩmahoere. Mahoya mahoyagĩrwo free. Ĩrĩ na moke na Sunday, mũndũ enda gũka service no moke, na Ngai amarathime. Kũu tũhunjagia ũthingu, na Ngai amarathime mũno. Mũndũ angĩenda kũingĩra WhatsApp ya kũigua kĩroho, ũrutani ũyũ nĩ ndutanĩte biũ biũ kĩroko. Ndutanaga ĩyo nĩ haha nĩ gũteng'era. Kĩroko ndutanaga pole pole, to thiaga wiki ng'ima na ndutanaga ũrutani mweri mũgima. Kwa mũndũ aikĩrio topic aikagĩrio ya mweri mũgima. Namba ya thimũ ya Mwangi nĩgetha ũmwĩre akwa andũ WhatsApp, oya ũmwĩre, "Please add me." Nĩ ũkũigua teachings cia holiness na ici andũ marũmĩrĩra barũthi matikora. Tondũ njũkaga kĩroko from Monday to Friday 5:45. 0702 341 820. Reke njuge na Gĩkũyũ kĩega, Gĩthũngũ Gĩkũyũ, 0702 341 820. Ĩyo nĩ ya Mwangi, mwĩre akwandi. Ũngĩenda kũhoya na Pastor Gĩtahi, namba yake nĩ niĩ nguoya thimũ, nĩ 0720 924 750, 0720 924 750. Right. God bless you. Thank you.